Tago itwerema. Oh yes. Mauru marajiguaga ri. She qualifies. Yes. Ukorwo agethara andu guku TikTok. She really qualifies. Yes. Yes. Tondu he tu maundu very pertinent. Yes. Aigaga. Aigaga tu maundu very pertinent. Aigaga ati ona ni rigita gucemania na mutumia wa miaka 80. Akimuria cienda wa mutumia ucio wa miaka 80 akimwira we awapa hiyo jina. Wedo. Nilikuwa na rafiki yangu nampenda sana. Yes. Na wakati alipata kazi kule Amerikani kule ng'ambo hata hakuniambia. Yes. I've been sononekaring for the rest of my life. Itumia miaka 80. Aiga ulige wacoka gacemania nige na mwanake. Wendo na gwereke ngwire ukariruka. Ukagira ugacanuka. Ukarura reke ngwire. Wendo ukagira. Kamundu mukirite hau uguthutha kuri akahuna ri. Gakuria riu nguria atiriri kotangi njiarira mami. Ni tondu haria tukinjanitie ri. Yes. Ni ati riu utigarite. Exactly. Unjiarire kana riu. Njiarira kana. Ni getha unjiarire mami. The biggest is come. Nisalie mtoto. Ela ndo mutiganitie. Ona ria kuondia kwao. Aza. No kwao. Kwara kwao ni kahaini. No kuria tu ni muikara na ngetie guku tauni-ini. Kahaini by the way umiwetu na Google. Yes. Ati ni utonyaga haria mabu-ini ya Google. Ukona haria is situated. Ukona haria located. Located. No kayo na ngari cia kundu ukimenya wega ko ni matatu marahuthira uthie neri kwi. Ndukimenya na igagirirwo ku. Wezi ukajua. No how by the way. Anakwira ati tondu ni mukoretwo mukidate for 6 months. Yes. Ati anataka mtoto. Arenda mwana. Na ni maiguithagia iretu ni igagwa iretu makoma hana atia. Na tamaka muiritu ucio mokaigua ati ni eneana. Akaigira box yo by the way. Ati aciarire amuciarire. Ati amuciarire. Ati tondu ni mendanite makoretwo makidate for the last 1 year. Exactly. Na gutiri undu riu une maigiranite pio. Riu ndari undu ungi riu arenda mwana. Riu kamundu kau gaikarira au sofa set-ini na nira itagwo rikiraina. Yes. Itagwo rikiraina. Ni kamundu kega muno tondu ucokaga haria rikiraina-ini kari hau rikiraina-ini kotiko gaikarire ni mutumia wikarire hau. Ko ge guku wake wako na toes. Yes. Na githe ndoi wana uri ukoragwo na ndake. Wako inaini ati twana twa maguru uguo kamwe ati anogoke. No. Gidia itagwo ndui itagwo pedicure ka itho. Kandu uguo niguo guthia. Muiritu ikare rikiraina. Amehingure. Maguru maikare uguo. Ni getho muinaindie twana twa maguru uguo. Gutunogora. Tunogore. Ko ira muingi atia. Bia itiraruta wira tu nowadays. Twe jaruo na Nigeria meone. And they have both. Ndio matinda amonyoba muthenya mugimo ngari kima wikaga. Nduri wa meone ucio. Agurire atiriri. Ohoya Ngai muno. Tondu wina ihe hau urarera ndonire taricho nyingi gukira iritu. Matikana ruta wira ucio. Na makaruta. Nduri undu ugeka. No maririe tene. Hau. Aikarire hau. Yes. Wanyita. Rikiraina iguru. Mozra ikiri no we ugurite. Rikiraina yo. Riu we nawe hau. Ndakirire kwa mwanake. Ona kana gwaku. Tikundu atakona kana gwake kwa muiritu riu tondu gutikiri mundu ungi ni mendanite na gutiri mundu ungi itangikorwo that in fact ona o haria riku gutiramakania kira makania ni wira uria urarutwo anyita agicoka riu kuma hau he maguta makoragwo namo ndu ekirite nyamu itagwo boxer mwanake muiritu ndekirite boxer yaku agirite box yaku mwiko we ni mbukire nyumba watikire to maguta kamukandura maguru wega kumukandura kamunogora twara twa maguru wega riu kuma hau ri wakiro amuroro guo ri ukamenya riu ni hindi ukuingeria the scam utapeli wa hali ya juu. Nizalie mtoto wa kike. Ukamuria riu mari body teno ri
Niĩ ũrĩa hana na ũrĩa wĩ ũhana. He's a waste. Yes. He's a waste. Ati we gukorwo ati uhana uguo. And we don't have a child of our own. Yes. Ta imagine ukabia kumuri, ta imagine kana gaitu. Kangĩkorwo kahana atĩa. We light screen. Na chocolate. Ni nande chocolate. You can imagine kana kangĩkorwo kahana atĩa. You can imagine. Yes. Nona niĩ ndĩ mũraihu na we mũkuhĩ hanini. By the way mũhiki ũcio akambĩrĩria kuonera ti itherũ. Ndĩrĩa arora ũguo. Akona kana rĩu. Akambia gũkona in her mind. Ũrĩa kahana. Akona by the kena nĩ kahĩno kena ndonyi ciake. Utapeli. Nikahi rogera ndonyi ciake. Edi. Yes. Akona kahana by the way. Akambia kuoya Ngai tu agacenjerio njuĩrĩ. Gakona njuĩrĩ njega. Ikorwo njega tondu mũrĩrĩ kaida kĩmũrathima na indo ciothe. Yes. Ona yake no nguna yaku no ngukiaci. Gakona njuĩrĩ soft. Kambia kuoya korwo na njuĩrĩ tere akarungo wa thang'wa. Yes. Mwathani kagĩkorwo na njuĩrĩ tere akarungo wa thang'wa coke turanire na ndonyi. Njiroci. Mwathani gaka nĩ kagĩra. Ĩndĩ rĩu we nawe rwakĩrĩkia rĩu gwĩka atĩ kũmũmoya. Yes. Icoka rĩu kuwaima hau warĩkia ũkĩmũmoya no amenya rĩu no nginya ũkĩgĩre a glass of wine. Yes. Mũke mũikarĩte harĩa rĩu nawe wĩ muona ũyũ. Na ithuĩ twatigaga mũikia kau. Yes. Biũ by the way. Hakwĩra sasa babe, by the way your story unaongea there is some truth in it. Na mimi naona by the way it's something that is possible. Kitu naweza fanya. Nayo you have to promise me. Lakini kwanza unajua sasa tukiwa hapa tuko mwezi wa pili, you can imagine, so if I want to get pregnant today pengine tupate mtoto mwezi wa gapi? Na huko December hapana. April, May, June, July, August, September, October, November. Hapo November mwisho. Hapo hapana. That's not a good time. It's not. Sababu naona December inakuwa na mashughuli mingi. Mimi kama ningeulizwa mimi ningependa hiyo deck nikuwe pengine na bolea kama 3 months. Era ria sherehe. Ni kama bora kama kamunia kule sherehe. Akaria sherehe. We nawe nu. Kamwairie kona-inĩ na nyori. Oramurora ũguo. Ũmwohetie wĩna nyamũ ĩrĩa ĩtagwo banda. Ũgucĩtie kũgucia. Wetereire tu aige ng'we. Ũrekererie. Yes. Ndirani. Kamwĩra ni sawa lakini ukamũingĩria box by the way. Akaingĩra box. Yes. Akona na December icio by the way rĩ. Agĩkona kana atirĩ thĩna. There is no problem. Yes. Na nĩ arakĩona wendo ũcio akambia kũũria rĩu. Wendo ũcio mũhete rĩ. Ũcio muonagia rĩ. Yes. Hagĩtuĩka hena kana rĩu. Mũreta kanyu rĩu. Mũreta rĩu kanyu. Yes. Kambia kuona by the way. Nginya akagũrĩ egĩka shopping ya nguo cia ciana rĩ. Shopping kana mũgatindĩkĩte na kanya mũgaragĩte pram mũrĩ erĩ. Mũragatindĩka ũguo mũrĩ akijo iroto iria ararota. Yes. By the way akohanda. Kohanda. Yes. Mũkambia gũtindĩkana. Mũgatindĩkana mũgatwarana. Nginya hakinya hinda ya gũthiĩ harĩa Nema. Kana harĩa twĩtaga Santiago Francis. Yes. Yetiguo. Anaenda kupata mtoto. Yes. Basi na wewe unamwambia ni sawa. Kwani niko mbali kiasi lakini I'm on my way. Yes. Ndagoka. Asa. Nĩ agathiĩ mũteja. Harĩa angĩria thimũ ũguo rĩ. Ũkamũhũrĩra. Yes. Ukamwĩra rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ mwaneha. Mwaneha. Toto ako hapa. Amekuja. Yes. Ndio sasa na anafanana na wewe haki. Kisa maka kuhana gaka. Atoko tuhana tuguka tukuru. Atucucu twana tu. You've been there. You saw it. No kaokerwo gaka kai niwe pio na niguo geka gukunyaru ukimenya atĩa kana niwe ithiweterere na kameingĩre kũndũ guothe nema kai ukaibetia nginya gũkũ kokĩmbĩte nginya gũkũ ũguo kanyamũ we Ndona kwĩra shape yako. Ũrĩa ati mamenyaga atĩ niwe. Ndĩkaha na wewe wageria kũrora ndũ gũtia. Wewe ũrona kaguka wakarora. Ũrona kaguka we. Kamũrũ kena wrinkles.
kana megũthara rĩrĩ gaciarwo nginya njĩre ndũkĩmenya nĩ ya mũthemba ũrĩkũ ihinda rĩu gaciarwo nĩyo yakĩmira kana nĩ ĩngĩ thangari na marakwĩra atĩa gaka gakũhana nginya manjuĩrĩ nginya mũtwe yarĩkia gũkwĩra ũgakũria rĩu mwana ũyũ ũrenda tũmũtue ũũ reke ngwĩte we na karumbeta no mũtwaranirie ũũ ina maũndũ macio mothe. Yes. Man. Sometimes you wonder. Yes. No rĩu thĩna nĩ atĩ arĩa ũrera rĩ. And women are falling into these tricks. Yes, every day. Ona ũmerĩte ũguo ona harĩ ũguo mũtago-inĩ ũcio ningĩ. Ona akĩiguaga. Yes, they do. Every day. Nĩrĩ wagaga gũikara ũgacemania na mũndũ akwĩra ũyũ wamũria ithomo na tahana atĩa akũria ũcio nĩ ũraria ũhoro wake wa mũrama mũtumia akaraigĩte mũrama nĩ oragirwo nĩ mũgithi ũrekirwo atĩ ũyũ wa SGR ũrĩa warĩ wake wa mbere nake mũrama aramũtwara igoti-inĩ. Very crude. Yes. Na akaigĩra box iyo. Yes. Naingia iyo box. Rĩu agatigwo gũkũ rĩu ena kana. Ageta rĩu agagĩta nyina. Na rĩu tondũ andũ wega kwao rĩ. Atũ mũndũ twathũkire mũno. Gagwĩkagĩrĩra ihuzima mani. Yes. Gacoka gathamĩra Gĩkũyũ. Yes. Na gatirĩ wĩra karuta gate wĩra permanent. Akwĩra nĩ kũhacwo hapa kure. Ũmũĩ na thimũ. Acenjia raini ĩyo. Yes. Rĩu ũkĩmũruta. Akwĩra niĩ ngoragwo nyendagia indo kũrĩa ngũrogoni. Mbũrũkaga mũndũ agĩũka andũ arĩa mokaga kũgũra indo kũu rĩ. Wĩra permanent. Mbũrũkaga kũu. Na ndũrona nginya ID yake. Kĩbandĩ gĩake ndũrĩ wakĩona. Ona inyuĩ nĩmũgeragia atĩ no ũgĩre mũndũ ta ũcio iu. Okarĩ kuo mĩeri kenda ũtarĩ wamenya. Wao kĩbandĩ gĩake ndũrĩ wakĩona. Yes. M-Pesa-inĩ nĩ ũkĩonaga marĩtwa marĩa andĩkĩtwo no na ndũĩ arĩnjĩstire nau M-Pesa ĩyo. Yes. Ndũĩ tondũ kĩbandĩ gĩake physically ũguo hau njaiona. Yes. Because the ID tarĩu ingĩenda na githũ tihũragĩra andũ gũkũ mũndũ akwĩra atĩ ndarĩnjĩstire anga na thimũ yao kĩa mami ndarĩnjĩstire tondũ ndiakinyĩtie mĩaka rĩ ndarĩnjĩstire na kĩbandĩ kĩa mami kana kĩa brother yake kana kĩa anybody. Yes. Nĩ tiguo ona andũ nĩ maiyaga nginya ibandĩ na mũndũ agathiĩ akarĩnjĩsta M-Pesa nakĩo agũikagĩrie mbia na kĩbandĩ kĩu. Hĩndĩ ĩyo by the way marĩtwa make nĩ marauma wega mũno. Amosi Ngũgĩ Karangũ. Yes. Amos Ngũgĩ Karangũ. Yes. Marĩtwa maimara M-Pesa nĩũkamũria Ngai kwani unaitwa Karangũ? Ni my cousin. Nĩ wairwo ihu gathi gwetha Karangũ. Unajua Karangũ your cousin amenitia ball. Akulia mgani? Karangũ mwingine kwao ni Kahaine. Kahaine. Anaitwa Amos. Karangũ ebu ongea kwa Gĩkũyũ hiyo Kiswahili unaongea sielewi. Aya ndĩrakwĩra ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Your cousin Dretha by the way. Aliniambia we ni wenu. First cousin. Wenu. By the way na anaitwa Amos Ngũgĩ Karangũ. Karangũ kwao niko Kahaine. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaishi Zima lakini wakati amenitia ball sijui mimi amehamia wapi. Ni ndire mũndũ witũ niĩ njũĩ wa Kahaine mbarĩ citũ ciothe uti mũndũ wa Kahaine njũĩ na gũtirĩ ona mũndũ ndĩraigua wa mbarĩ citũ ikaraga Zima. Ũkaruta namba yake atĩ ũmũhũrĩre. Ũkanengera Karangũ amũhũrĩre. Cannot be able to complete. Ona rĩngĩ no ĩingĩre yaku nĩ wamburokethera kũrĩa turukora rĩ ĩkamũruta Francis Kĩminda Gathogo turukora kana Jose wa Macati kunagia Macati Gĩkomba athiĩ akoya kamera ciahingũrwo endagia kuma hau. Yes. Aigua nĩ arethwo rĩ he goes deeper. Deeper now gũtarainio completely. Ngũiguĩte he mũndũ kũnjĩte atĩ my cousin niĩ ngũkĩhũra kũmenya nĩ Karangũ ũrĩkũ kana nĩ Amos Ngũgĩ ũrĩkũ. Etagwo atĩa? Etagwo Juliana. Reke ngwĩte. Reke ngwĩte.
agatera ici kuma na Uria ke ukorera kana hivi kawenda kana ndwende kau urikeraga ithe ri ni aguthirwo nĩ njia uragire aria Murang'a kareri-inĩ karĩa gakoragwo hau iri ũrĩtwaraga kana gaku hau tunaona pale juu hapo ni baba mwana ĩndĩ arakorwo endarĩ ithe no ithe arorũra Gĩkũyũ no aingĩrire irima marima akĩrĩ gũthiaga nowadays by the way araga thikũ ici mathimakagia atĩ anga nĩ ball na ndũ asa agũkũhera ihu kĩrĩa ha west mũndũ ũcio ũiguage acoke athamĩre na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kangemi nĩ kwari ũkamũruta kũ na mũndũ ũcio rĩngĩ endagia rĩngĩ athiaga gĩkomba akagũra nguo cia kũrũria na ndũrĩ mũndũ mũrata wake atĩ ũĩ asa ndio wavakagia rĩu kwacha ngwĩraga unajua mimi by the way sipendangi especially sasa nikiwa na a lady of your caliber mtu ambaye na value sana especially kushinda hapa tu tuko na watu sijui watu wametuzunguka hapa mimi unaona sipendangi hapo ni kuonyesha napenda time yangu sana I love my time and I also need to have quality time with you ndio unaonanga mimi na my friends hapana mimi by the way hata unaweza niita tu Lone Ranger nataka kukanga peke yangu awe okaina karembo karagetagwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a